ni gukuhoya undu umwe ati muthamaki ngauga matu-ini ngwenda owe Gakari ndonithagie Diego Nyararo yale hinya wathire tawothe desiragia ngauma kuono tonga kubego wake gutire kĩguni no rĩrĩa ndacokire gwa baba ningera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ onoguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie irema ndĩrarĩ na cia ruo iria ndagurarĩtio hĩndĩ ĩyo tiga nĩ Mwathani atharire kwa ngoma agũtirĩ kĩhurũko no rĩrĩa ndacokire gwa baba ngera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ onoguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie irema ndĩrarĩ na cia ruo iria ndagurarĩtio hĩndĩ ĩyo tiga nĩ Mwathani atharire kwa ngoma agũtirĩ kĩhurũko no rĩrĩa ndacokire gwa baba ngera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ onoguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie Ndeine rwake Kombatei Ukiuga kĩndũ gĩothe gĩkĩgĩe tũkĩmũkana mũyathine Mwathani atũcakayo Ngai wombire ukiuga kĩndũ gĩothe gĩkĩgĩe tũkĩmũkana mũyathine Mwathani atũcakayo Nĩ mũrateng'era mũno Yeah.
Zebedi Obedi wewe. Puro. Wapi makofi ya Zebedi Obedi in the house. Thank you. Wetukaniro. Yes. Yes, yake mukaithia arata akwa muno. Tikari uguo. Wow. Thank you very much. Asante. Na nigenda twambĩrĩrie igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Zebedi Obedi. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra maũndũ marĩa iteraga andũ aingĩ. Tondũ rĩu we nĩwe mũtungatĩri wa gũkũrathima igongona rĩrĩ, tondũ we nĩwe ũkũhoya Ngai kĩrĩa ũrendaga tũkĩiguaga, nĩgetha nake Ngai akũhingĩrie tũkĩiguaga. Githĩ ti kwendwo Ngai? Nĩwe na Zebedi Obedi ahoe twambĩrĩrie igongona rĩake. Githĩ turega ahoe? Etie Ngai kĩrĩa arenda. Na Ngai amũhe nĩwe ekũhe. Zebedi Obedi. Wow. Gwĩthĩ no mahoyaga ũkwenda kũhoya ũguo. Kehoya umuthuri horera umuthuri. Asante. Keito enaguo. Jehova Ngai wende hinya wothe nitwagutia nitwagucokerera. Oh yes. Kuona nditherwe nikuo mbire iguru no kiumba indo ciothe. Nake mundu ukimumba na muihaniro waku. Koguo ithe tukire guku niga tukugociragie. Ngai matu-ini ndina gikeno ni kuona andu aya mothe makimarehete. Amukira kumona gwata ugoci. Ndimukenu Ngai tondu we niwikaga. Na nigukuhoya undu umwe ati muthamaki Ngai matu-ini kwenda owe gakari ndonithagie ndieko nyararo ona wiko ni gakari oka umba baba mundu ndakuhoya na tondu niwiguaga tha reke muthamaki Ngai wa matu-ini ungegie na ngaruta wira ati niwikaga. Amen. In Jesus' name I pray and I believe. Amen. Asante. Na tondu Zebedi Obedi ni atuhoera. Gutire ndu gitugika Tony MC. No kwambĩrĩria tũkwambĩrĩria igongona kana atĩa? Nĩtuo kwagĩrĩire. DJ Sespo reke tuikarie Zebedi Obedi wegane na rwĩmbo rũrĩa mwĩkĩrĩte. Twende kazi DJ Sespo.
Asante, wapi makofi ya Zebedi Obedi mwenyewe. Thank you. Na karibu sana Zebedi Obedi. Omondo niwe mugeni witu wa gitio munene muno kogo gwikara haha tumuhurire ruhiro wega.